Nĩ tharĩkĩra ya aici a mahiũ ĩrĩa ĩratigire andũ erĩ makuĩte na angĩ atatũ gũtigwo na nguraro njũru itũũra-inĩ rĩa Chemoe, Bartabwa, mwena wa Baringo ya rũgongo. Nĩ gĩko kĩhanĩkĩte ona thengia wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gũkorwo agĩtabania mũcemanio wĩgiĩ ũgitĩri mwena wa kampi ya Samaki. Kwĩrĩkanĩte aici aya arĩa maratabanirie ngero ĩno nĩ marethaĩte magĩkũĩrwo nĩ akuma mwena wa Tiati kũrĩa maracokire gwĩthara na mahiũ maingĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie aikari gũikara na hahũ na angĩ gwĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana na aikari, tharĩkĩra ĩno ĩrahanĩkire kumana na ũhagũku wa ũgitĩri thutha wa minista Kipchumba Murkomen gwathana borithi othe a mũhohio a mwena ũyũ mathũrimwo werũ na marathiĩ mwena wa Bartabwa na gũtiga itũũra rĩa Chemoe rĩrĩ ũgwati-inĩ, na haha ekinaĩ aya maragĩa na mweke wa gũtabania tharĩkĩra ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.